Raundi ya 25 ya ligi ya Kenya ĩgũkorwo ĩgĩthakwo wikendi ĩno. Mũthenya wa Jumamothi gũgakorwo na ngucanio 4, naguo mũthenya wa Kiumia ũkorwo ũkĩhĩmbĩtwo ngucanio 5. Kaunti-inĩ ya Narok, timu ya Kariobangi Sharks ĩgakorwo ĩkĩnyita timu ya Sofapaka ũgeni, kũrĩa ngucanio ya mbere timu ya Sharks yakorirwo ĩkĩhota timu ĩno ya Sofapaka. Kĩharo-inĩ kĩa Furaha kaunti-inĩ ya Nakuru, timu ya FC Leopards makorwo makĩng'ethera timu ya Kakamega Homeboys, kũrĩa ngucanio ĩno ĩkoragwo ĩkĩnanio ta Ingo Derby. Ngucanio ya mũkondo wa mbere timu ya Kakamega Homeboys yakorirwo ĩkĩhota FC Leopards na bao 1-0. Kĩharo-inĩ gĩa Chemelil Complex, timu ya Chemelil Sugar ĩgakorwo ĩkĩnyita ũgeni timu ya Nakumatt FC, kũrĩa mũkondo wa mbere timu ya Nakumatt yakorirwo ĩkĩhota timu ĩno ya Chemelil na bao 2-1. Na ngucanio cia ica ikuhĩ timu ya Nakumatt yakorirwo ĩgĩthiĩ draw ya kũingĩrania bao 2-2 na timu ya Thika United, nao Chemelil Sugar marakorwo makĩhotwo nĩ kĩrabu kĩa Gor Mahia. Kĩharo-inĩ gĩa Sudi, timu ya Nzoia Sugar thi wa Bernard Mwalala magakorwo makĩnyita ũgeni timu ya Muhoroni Youth. Ngucanio ya mũkondo wa mbere timu ya Nzoia Sugar yakorirwo ĩkĩandĩkithia ũhotani wa bao 3-0. Mũthenya wa Kiumia kĩharo-inĩ gĩa Thika Municipal Stadium thaa 8, timu ya Posta Rangers ĩgakorwo ĩkĩnyita ũgeni timu ya Ulinzi Stars. Mũkondo wa mbere timu ya Ulinzi Stars kĩharo-inĩ kĩa Afuraha makorirwo makĩandĩkithia ũhotani wa bao 1-0. Tusker FC kĩharo-inĩ kĩao kĩa mũciĩ kĩa Ruaraka magakorwo makĩnyita ũgeni timu ya Mathare United, kũrĩa mũkondo wa mbere timu ya Tusker FC yakorirwo ĩkĩandĩkithia ũhotani wa bao 2-1. Kĩharo-inĩ kĩa Moi mwena wa Gĩthumo, timu ya Western Stima arĩa mena kocha mwerũ magakorwo makĩnyita ũgeni imwana cia Salim Babu Sony Sugar. Mũkondo wa mbere kĩharo-inĩ kĩa Awendo Green Stadium, timu ya Sony Sugar yakorirwo ĩkĩandĩkithia ũhotani wa bao 3-0.